2021. Ndumiriri-inĩ yake ya mwaka mwerũ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ David Maraga oigĩte mwaka ũyũ ndũkoretwo ũrĩ mũhũthũ kũrĩ bamĩrĩ nyingĩ, kũrĩa njũragano, kũnyamario na kũnyitwo mĩgwate kwa Akenya kuonanĩtie ũregenyũku wa honge itiganĩte cia thirikari. Maraga oigĩte akorwo thirikari nĩ ĩtĩĩte mĩoyo na gĩtĩo kĩa Akenya othe, no mũhaka ĩrũgame na ũma na kĩhoto gĩa gatiba. Ikereka-inĩ rĩu nĩho Maraga amenereirie thirikari kumana na njũragano, kunyamario na kunyitwo mĩgwate, akĩũria ayuthi arĩa mathiĩte na mbere na kunyitwo mũgarũ wa watho marekererio o rĩo. Maraga oigĩte ũteti wa kĩbũrũri ndwagĩrĩirwo nĩ kwaga ũmũndũ wa gĩkĩro gĩkĩ. Maraga oigĩte gũtĩa gatiba kwagĩrĩire kũririkania atongoria ũigĩrĩrĩki wao wa gũkũria bũrũri ũrĩ na kĩhoto. Atĩtĩrithĩtie rĩrĩa Akenya maikĩirie kura gatiba ya mwaka wa 2010 na njĩra nene, nĩ marĩire mũthingi wa kĩoneki kĩerũ gĩa kũgarũra bũrũri. Ongereire kĩoneki gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩ gĩtongoria kĩa mĩrũrũngano ya Gen Z ya mweri wa gatandatũ na mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ. Maraga oigĩte nĩ wendi wa Akenya othe kũnyita itemi mwathanĩre-inĩ wa bũrũri witũ. Mũcirithania ũyũ wa hau kabere oigĩte kĩrĩro na marakara iria cionekete mwaka ũyũ ciumanĩte na gũteanĩrio kwa ũmũndũ na bũrũri gũtwarithio ũũru. Maraga arauga no mũhaka makinya ma naihenya matacũkio gũkĩria honge itiganĩte cia motungata ma mũingĩ iria ithĩte na mbere na gũkurumana ta ũgima wa mwĩrĩ na gĩthomo. Agĩkindĩra ndũmĩrĩri yake kũrĩ Akenya, Maraga erĩte President William Ruto no mũhaka ũtonga wa bũrũri ũrurumũrwo nĩguo kũmbĩra ayuthi mawĩra marĩ na gĩtĩo, hamwe na kũrora werũ mũrĩhĩria wa magoti nĩguo kũrehe ũigananu na kũhũthĩria Akenya mũrigo mũritũ. Na agĩtiriha ndũmĩrĩri yake, Maraga oigĩte mwaka wa 2025 no mũhaka ũkorwo ũrĩ mwaka wa ũigĩrĩrĩki kũrĩ atongoria arĩa othe maragereirie Akenya ruo-inĩ mwaka-inĩ wa 2024. Onake gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa nĩ akomithĩtie ciĩko ici cia anake anini kũnyitwo mĩgwate na gũtwarwo ithamĩrio-inĩ kũrĩa matarĩ maramenyeka, akĩũria thirikari kũmarekereria o rĩo. Na kitendawili ambacho tunauliza maafisa upelelezaji DCIs lazima watuambie hao vijana wako wapi. That is our prayer and our demand as leaders. Where are these young men who are being abducted? Barasa orĩtie thirikari gũtea wĩyathi wa kwĩyaria ũrĩa ũhetwo Akenya nĩ gatiba. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.